Gaka gokire rĩ? Gaka. Gaka nĩ kamaindota. Ĩĩ, nĩ gaitũra rĩrĩ kau nĩ ha rũgongo. Ĩĩ, na getagwo Cirũa ka Mũrang'a. Oh, Cirũa ka Mũrang'a. Ĩĩ, ĩĩ, thank you, thank you. Ah, karibu ndimuonete. Ĩĩ, geithia andũ. Ĩĩ. Reke ikageithanie. Mũrĩega. Haha othe ndirona mũndũ ũtanjũĩ no na na nganini arĩa matanjũĩ. Niĩ nyina atĩ mũtiranyimenya njĩtagwo Ciũka Mũrang'a. Ndĩmũinĩre karwĩmbo kamwe. Kuma kuma tũtigana nawe nĩ mĩaka ĩtandatũ ĩ nĩkĩ waiyĩra na tũkua paper bag ĩ na tũgĩtigana wehĩtaga na tĩri ĩ gwakwa ndũgacoka kana twenjwo mbuĩ hamwe thimũ kokokoko tukũ message cia wendo tiga tirĩrĩa ndarĩ waku ihinda nĩrĩathirire ihinda nĩrĩathirire. Yes. Kuma wandigi kuma tũtigana nawe nĩ mĩaka ĩtandatũ ĩ nĩkĩ waiyĩra na tũkuo paper bag ĩ na tũgĩtigana wehĩtaga na tĩri ĩ gwakwa ndũgacoka kana twenjwo mbuĩ hamwe thimũ kokokoko tukũ message cia wendo tiga tirĩrĩa ndarĩ waku ihinda nĩrĩathirire. Rĩu nĩ wakarakarĩtio mũno. Biũ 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 we nĩ ugĩte handũ ha kũhati brĩkwo. At your age. Handũ ũreke aithuĩ andũ ta ithuĩ tũhati brĩkwo we nĩ ũrahati brĩkwo atĩ atĩ nginya thimũ kokokoko. Atindaga agĩkũhũrĩra. Mwarĩ ũcio. Augĩte tũtingĩendana rĩngĩ na ndagacoka. Serious? No nawe rĩ, angĩigua mũndũ nĩ athiĩ rĩ, na acoke na nĩ erirĩte rĩ, ĩndĩ mũndũ ndakĩamũkagĩrwo. Aca, wagwĩcotha nĩ kũkeruo. Koguo ĩ, na wagwĩcokia rĩ, wĩragwo atĩa? Mũndũ ndacokagia harĩa. Wamũcoka nĩguo ũrĩa. Ĩyo nĩ good. Mũndũ ndacokagia Aya, ngĩhutia rĩu rũngĩ ciũngũra. Mũgico wa gwitũ tũkanyite marũa maya ũmatwarĩre ndikeigua nyambura na wakinya kũmwĩra no nyũmĩrĩirie naguo mwĩhoko na wetereri ndĩonaguo mwĩre wendo witũ ndirĩ ndahungithia thutha wa irumi igũrũ rĩa wendo witũ ngoro ĩhũraga haleluya. Atĩ ngoro ĩhũraga? Mũgico wa gwitũ tũkanyita marũa maya ũmatwarĩre ndikeigua nyambura na wakinya kuo mwĩre no nyũmĩrĩirie naguo mwĩhoko na wetereri ndĩonaguo mwĩre wendo witũ ndirĩ ndaukithia thutha wa irumi igũrũ rĩa wendo witũ ngoro ĩhũraga cia haleluya rĩrĩa ndaigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo ndingĩkirĩrĩria reke niĩ njuge kĩerirwo kĩngoro gĩtingĩhotanaga. Kairire mũirĩtu ũyũ githĩ ti mũrathime? Ndĩrĩ na kĩheo. Rĩu rĩu nĩ rũinĩtwo? Rĩu nĩ nyinĩte hena rũngĩ ngũigĩrĩre. Ũigĩrĩra. Rũretwo ndĩ njui ya nja. O wĩ njui ya nja. No ndikĩrĩ. O wĩ njui ya nja. Ndĩ njui ya nja. Ah, twende twende twende. Thamaki nĩ rũrire. Ririkana ũkahora. Nĩ twahoya rwĩmbo rũu rũcoke. Maroho marĩa manyitaga atĩa? Ithe wa irimũ ici nĩ thaa cigana. cigana ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkagua hũra thimũ wamwĩra wĩ mitini nĩ mũcemanio ũrĩkũ tũnaguo ithuĩ ithuerĩ niĩ ndĩ njui anja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmaũa twaku na maica ithuĩ tũrarĩa wacuria ndĩingate. Rĩu rũu nĩruo rwerũ rĩu. Acokere hau tondũ wacuhia Arauga atĩrĩrĩ, acokere kĩa mbere chorus na kĩu kĩngĩ ekugĩte nĩ ekũina. O rwĩmbo rũu tũi mbere acuhia rĩ, ekire atĩa? Ũrĩa gaturi. Twende. Ithe wa irimũ ici nĩ thaa cigana ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkagua hũra thimũ wamwĩra wĩ mitini nĩ mũcemanio ũrĩkũ tũnaguo ithuĩ ithuerĩ no niĩ ndĩ njui anja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmaũa twaku nĩ maica ithuĩ tũrarĩa wacuria ndĩingate. Hamwe na kĩbungo kĩngĩ. Kĩu kĩngĩ kĩrĩ o riko. Akĩrerwo atĩrĩrĩ ndigũthũire no rĩu ndĩ njui njũgĩ mũhuko wa ciana ndihutagia ndĩaga kĩrĩa ũranengera tondũ na ndaga kũrĩa rĩ no mekũrĩa. Ndĩmwĩraga kũndũ kũrĩa kũrĩ airĩtu na aini arĩa ogĩ mũno nĩ gũkũ gwitũ Mũrang'a. Ngai witũ arorathima kĩheo gĩkĩ. Na ũngĩrora ũguo by the way ũngĩrora size yake na Joyce wa mama na nĩ mũĩ Joyce wa hao no haha. Ithuĩ tukuona rĩu nake Joyce anacha kĩoneki gĩkĩ na kĩheo gĩkĩ. Rĩu nĩ twagĩa na Joyce wa mama ũngĩ wa Mũrang'a. Itiguo mũndũ ũgwĩtwo kũrũga ndiũĩ kana tũkũmwĩhokera ũyũ Ngai. Twĩhokere kũrũga kana tũtigane nake. Ndamũria atĩrĩrĩ na mũtuĩke rĩu serious. Andũ a Gaturi, gatagatĩ ga gathee rĩ, kũrũga-ĩ na karangũ rĩ, mũkwenda twĩhokere ũ? O mũndũ na hake. Atĩ o mũndũ na hake. Twenda kũmwĩhokera mũndũ ũmwe. Nĩ mũini witũ twenda kũmwĩhokera mũndũ ũyũ. O tũmwĩhokere kũrũga? Serious? Oguo ithuĩ tũrĩ agũu. Tũrĩ moko-inĩ mega. Anyway, thank you so much. Nĩ tũmwendete mũno. Ngai aromũrathima mũno. Na nĩ ũraina wega mũno. Congratulations. Na ũthiĩ na mbere na kũina oro ũguo. Mwana witũ. Nĩwona ũguo ta rĩu aya othe tondũ nĩ makuoya. Haha harĩ andũ aingĩ mũno megũkenio nĩ ũguo. Ũrĩa YouTube ĩreta atĩa? YouTube ĩtaga atĩa? Njĩtagwo Shiro Kamũrang'a. Shiro Kamũrang'a. Na nĩ ngwenda kũmwĩra kũrũria na arĩa othe mwĩhaga content creators. Oyai kairĩtu gaka. Karekondi. Nĩguo. Andũ arĩa we magũthikagĩrĩria tio na nawe rĩ. Ndũgetĩe magwĩta interview thiĩ. Ta rĩu mũndũ ũrĩa watũmire tũkamenya rũgano rũrũ rwa aciari harĩa maikaraga nĩ wandua. Ũyũ tiga anyitagwo nĩ roho mũũru rĩmwe na rĩmwe. Rĩmwe nĩ anyitagwo nĩ roho na niĩ ndingĩtuĩra mũndũ wa gwitũ. Ta rĩu wandua kwĩ hĩndĩ akoragwo e mwega. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ahũragĩra thimũ akĩnjĩra harĩa aciari maraikara. Arĩ mũndũ mwega ũcio ũgũkona rĩmwe nĩ athũka. Ũkarigwo rĩu ũkũmwĩka atĩa ũgakiuga we thiĩ na mbere. Ngugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu wandua agwĩte ũthiĩ agwĩke interview mũndũ ũgwĩtwo kũrũria ũyũ twetagwo Nyarari ya Mũrang'a reke ndĩmagwete Nyarari ya Mũrang'a Castro Media Mũrũri TV karĩa getagwo Gĩikaro na Wambũi ũrĩa nake etagwo Wandua mũkorino witũ etagwo mũkorino no kũrũria nĩ ũrageririe wandĩkĩte nginya mũkorino ũguo nĩ tũkũbuta ũyũ nake etagwo Kikuyu 5 ayo othe nĩ content creators gaka nako getagwo Mount Kenya Digital. Mount Kenya Digital wonderful Mombis. Mobis. We nawe? Jane. Wewe urambĩrĩirie na power bank. Janet, ona Jane, Jane, Jane. Coke rĩu no arathiĩ nake etagwo Kishwa Muthoni ũrĩa nake etagwo wa Waititũ kairĩtu gagwĩtwo Victoria nĩtiguo Victoria wa Waititũ aya othe nĩ content creators Kamera ĩraka. Arĩa nĩ inyuĩ arĩa mareyũkĩrĩra. Ngai witũ aromũrathima. Andũ a Karia-inĩ, Ngai amwĩke wega. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ rĩu mũtungatĩri ahoya. Ona nyũmba tũtigũkorwo tũkĩingĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ nyũmba. Nĩ sawa? Gũtirĩ kĩndũ kĩ nyũmba. Nyũmba ona no mũcumarĩ ũcio ũkũrũkio tondũ nĩ tũrahũrĩrĩire nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũreciragia gwĩ kĩndũ rĩu amenye rĩu kuma ũmũthĩ kwĩna mũndũ. Ti kĩndũ kũrĩ no kwĩna kĩ? Mũthuri mwene mũciĩ arĩ mũjeshi wa hĩndĩ ya Kenyatta. No ingire kuo igue kung fu na mbara iria tarĩcionana. Thank you. Ĩrĩ tu agathondeka kaina wega ĩ. Twagĩrĩirwo ndĩga sponsor rwĩmbo rũu karekondi. Gaka nĩ kamaitho. Gaka nĩ kamaitho ta karangu. Hao nĩ hau no nyũmba ũkũragia. Nĩkuo kwao. Ũguo gũkũ gĩcagi-inĩ kamũrata ka naite Kenya gateithĩtie mũno na niĩ ndakarutire gũkũ na gagĩthiĩ na kũu ũguo wa maũndũ 1 2 1 2 koguo ndangĩtũnogia. Kĩrĩa ingĩhoya andũ aya me haha ĩ, ithuĩ twakarekondera karwĩmbo kamwe nĩ inyuĩ mũga support. Tondũ aya maikanyitanĩra aya ũrona haha hamwe na family ĩno ĩ haha yothe ya Karangu na ithuĩ tondũ njũĩ na kũrũga no aheo mũndũ. Rĩu niĩ ĩ mũndũ wa mũndũ wa gũsapoti. Amũrini ndũgathikĩrĩrie. Mũndũ wao nĩ arakuona, arĩ ũrĩa akũrũga. Amorini. Amorini. Ndona gĩgĩtunywo mwana rĩ. Gĩgĩtunywo mwana ndĩikageria mũngũ. Amorini rĩu mũirĩtu waku e moko-inĩ mega angĩkora ũkoria kũrũga angĩgoka e mũritũ ndũkanaingate. Amenya gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka no ainũkire kĩ. Madam ũyũ nĩ mũrata witũ nĩwe ũtũheire itĩ ciothe. Thank you. Nĩ mũtumia Na mwega. ĩ na nĩ anyitagĩrĩra gũkũ mũno na andũ a gũkũ nĩ tũcoketie ngatho. Ngwenda gũcokeria ngatho ndeci onake mũhunjia atanahunjia rĩ ake nĩ gũcokia ngatho behalf ya community. Ĩ koguo kairĩtu gaka we rũciũ ũkwenda gũthiĩ studio rĩ webanga. Ĩ harĩa gwĩbanga nĩwe kũrĩa tũthiaga. Niĩ ndekũruta ona kĩng'ori koguo rwĩmbo rũu atigĩtie hau mbũthĩ ĩyo ya mũico wandĩke. Na wenda ngũinithia tũine nawe okorwo nĩ ũrata ũgũteithĩka. Njoke njĩkĩre mũgambo wakwa hau nake twandĩke nake nake ekĩre wake rĩu thiĩ ũthiĩte ũguo tondũ nĩnjũĩ nĩ kana gaitũ na ngĩteithie kamũndũ kamwe ũguo angĩkorwo no njĩkĩre maguta maguta no mateithie hau nake akinye magathe wa njeri akinye akinye ũguo rĩ ahota kũingĩra bandi-inĩ ya gathe wa njeri nũkae na kanyamũ mũthenya kana to ũguo no no thabarĩ ĩno no kahora twehoka Ngai na atũhe hinya no hau hakũrekondi ndũkegie nĩ ngũmũteithia ndĩmũtindĩke tondũ nĩ mwana wakwa ĩ tiguo nĩgetha na inyuĩ ũguo mũraina harĩa thutha mũkaina mwĩna mwana wanyu itũra rĩrĩkũ ĩ nake ahota kũgucia mũndũ ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ tondũ nĩ njuĩ ite haha na na nĩngũmuonete nake no tũkũgana no ndĩcie mĩtĩ Tina ite haha. Acokerie ngatho nĩgetha nake Reverend arĩkie. Mũrĩega inyuothe harĩtwo nĩ Alice wa Ngũria Irũngũ na nĩ niĩ ndetwo nyina wa Cirũ nĩko kabaciboni gakwa na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wako nĩ ndĩkahoyagĩra Ngai ndagatuĩka ga gũtherema no nĩ ndĩramũhoya mwĩtĩkĩre gũkoya narĩ gakorwo gakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Oirwo. Oirwo nĩ kuga nĩ wega tũcoketie ngatho itũra rĩrĩ nĩ gũkorwo twĩna mũgeni mũgeni ũyũ nĩ tũkwamũkĩire niĩ ndĩ wa haha oguo wĩrĩirwo maĩ niĩ ndĩna maingĩ makĩria rĩu wĩ mũndũ welcome na ndĩrĩ ndĩkũmũhe na ndĩrĩ ndĩkũmũteithia gũkũ niĩ ndutaga wĩra wa CHP koguo njoka ndagathĩnio nĩcio maũndũ ta kau ndĩgũthimaga macio mothe na cukari ndĩrĩ ndĩgwĩka ũguo thengiũ nĩ ũguo mwĩkĩte Ngai amũrathime na muongerere nyingĩ na muongerere cia gũitĩkĩrĩra mũtũteithagie na nĩ wega thengiũ. Rĩu rĩu nĩgetha tũnengere mũtungatĩri no kũhoya kũhoya tũtirĩ na maũndũ maingĩ nyũmba ndĩratinda ĩkĩhingũrwo tũrahoera oro hau ona inyuĩ mwĩna gĩthĩ rĩu ũndũ ũyũ mũtirarire gũkũ rekei mũhunjia ambe reke mũhunjia ambe ahoye ahoya rĩu njĩte mwanake nĩguo rĩu maitũ rĩ rũgama nguonie gũkũ bũrũri ũyũ waraga riũa gũtirĩ mũtu wĩ cama Ta mũtu ũrĩkũ? Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Raha Premium Kabagara, uga Kabagara. Kabagara. Gaka. Ita. Matagĩthũri na ihenya. Haya. He supermarket ndutagĩra wĩra. Ĩtagwo Maathai Supermarket. Kila kitu kila siku. Na ndaigua inyuĩ inyuothe mwĩ customer ciakwa. Nĩ mũtigũraga kũrĩa kwa Maathai? Na Maathai nĩo mathondekaga mũgate ũrĩa wĩ cama mũno thĩinĩ wa thĩ. Ũyũ. Na niĩ ndauga niĩ ngĩũka gũkũ no nginya njũke na indo iria njĩkaga atĩa? Nyendagia. Niĩ ngathagĩrĩria mũtu wa Raha na mũgate wa kĩ? Wa Maathai Super.